Makeria hindi ya kuhinga kigomano kiao ndundu ino ya athuri kuma ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri maugite ni maiganĩire na uria gĩthurano gĩatabanirio gũkũ magĩtũgĩria Kenya ni ũndũ wa kũiga thayũ. Na koguo maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu marĩ maumĩrĩra ma kĩhoto, na nĩ tũroria andũ othe mahe gĩtĩo thirikari ĩrĩa ĩho na maheo kamwanya nigetha marĩkie maũndũ marĩa merĩire andũ. Any other agenda being driven around that they were not fair, I think they are sidetracking the development agenda of the present government. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Ndundu ĩno Major John Sei augite athuri atongoria a ndũrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũnyitanĩra na atongoria matũra-inĩ gũteithia thirikari kũhũrana na wĩkinaĩ, ũici wa mahiũ na ũnyui wa njohi ũrĩa ũkĩrũkĩte matũra-inĩ. Of dealing with issues that are common to our people, dealing with issues whether it is family issues or community issues or intra-community issues or even cross-border issues. Wazee wako na jambo la kusema. We have something to offer in terms of bringing peace and getting guns out of our young people who are terrorizing and causing instability in the lives of the people living in those regions. Wazee wako na dawa. Ciĩgiĩ gĩthomo makĩiyũkia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC na makĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra na kũnyagia arutwo hamwe na kũrĩkia tabarĩra iria ĩranĩire macukuru-inĩ. Iangalie kwamba kila mtoto atafikaje shule, watafika namna gani, wana walimu. Kuna mahali ambapo unasikia kwamba hata mwalimu mmoja hakuna. Kwa hivyo mimi kama mama katika baraza hili la kula wazee na pia kama mzazi ninaomba kwamba serikali katika ile hali ya msukumo ya hii mvumo mpya ya elimu iangalie tu mtoto wote katika taifa letu la Kenya. Harĩ mau mothe makĩongerera atĩ o matiĩtĩkĩranĩtie na mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũranwo nayo nĩ thirikari, na hamwe na macio makĩregana na mĩtugo ĩrĩa ona ndini ikoretwo ikĩregana nayo ya gũthũkia mĩciĩ na mbara cia kĩmũciĩ, hasa unyanyapaa kwa wanawake na wasichana, ukeketaji na tabia zingine ambazo tumeelezwa zimeanza kuchipuka siku hizi, tabia ya ushoga na usenge. Kwa hivyo baraza la wazee ni baraza ambalo kazi yake ni kuongoza, kuelekeza na kuwafundisha vijana wetu tabia na nidhamu nzuri. Palipo na wazee habaribiki neno. Harĩ athuri hatitangagwo maĩ, no makauga nĩ mekũrũgama na kũnyita thirikari mbaru, kwarĩrĩria na gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe maheana nĩ marutĩrwo wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.